no tukuhutia uhoro wige kuhariria colonoscopy orondumwe na OGD kana ria ndumetagwo etagwo endoscopy ya kurora ithimi itiganite cianda macio nimo tukurora hwaini twina Dr. Rose na nigetha tote gukorwo tugithie na mbere na gutambiria maundu macio na njira igwete we angikorwo hitaringi wina curia tugutumaga na njira very open ati handu hothe ni tukuhota kwamukira ciuria tugutuma page ni Shinoro TV ni kuga ati ni hari team specifically ikaraga kurora feedback yaku uguo ni hindi ria guturia curia ni maundu maria renda tuthome ni kyo rimwe wonaga ati watuitie topic ona nduikaraga tugakorwo tugita mutaramu uri ufataranetie no ratwarana na tabarira iria wewetia na makiria moguo nginya haria watwira tugarurire taru gutura kugwira miaka 10 no twende kugarurira ndungi ati kuga ati tukoretwo tugika urusha bad ndungi we ungenda gutwira na muno makiria mathibitari ton tukwiraga guthie kuona thibitari practical ni kiama no na kurira uguo ni tukuiguite na ni tukuhota gukorwo tugithie na mbere ro uria tuthiete na mathibitari maingi ona guo no tugukorwo tugika so kahinda kega Rose nigetha tugeithie na nijikare the nigetha mwiroreri atwire hana ati orona ke bethe ni wega mwiroreri orona ugatugeithio gatwira watinda ati umete kurathikiriria wiku urerorera wiku yes mwiroreri ni hwaini wa umuthe tabarira-ini itu ya uria ndagitari no muthe tukwaririria undu andu matendete kwaririria muno undu wigie kahinda kanene kana bata munene ni mathina mariku magikorwo na bata-ini waku munene makwire atiriri he handu hatathi wega thiini wa mwiri waku hihi ni kuharo hihi ni kumirwo ni kioro ni urona thakame kioro-ini giaku hihi he rurenda rutari rwa kawaida urona kioro-ini giaku ni uraigua hikitwo ni kahinda kanene no wathie bata ugakora gutiri kindu kirauma maundu macio mothe nimo ndenda twaririria muthenya wa umuthi tumenye ni ki kingituma kahinda gaku kanene gakorwo kena thina na thina ucio ri hihi ni murimu kana ni kindu ureire kana ni kindu meriria giathukia nda yaku kioro giaku gianjia gukwira kaundu oguo utuhe mato maku na maitho maku tugutare umuthi uhoro wigie topic iyo twagweta niguo uikare ui ugima waku wa mwiri wega na umenye riria wagio ni guthi kuona ndagitari riria kahinda gaku kanene kagia na thina twambie hau kahinda kanene gafatarite gukorwo kahana ati nigetha tukinye kuga mundu ne araharwo ni hi kuharwo gwa thiku cigana kana ruharo rwa thiku cigana tugwita ru ni tukire murimu taringi food poisoning ndegutheragia kana hitaringi kindu ndegutheragia bata munene wagio ni gukorwo uhana atia mundu ni eyuwe wabui kuri mundu thia bata munene o muthenya rita rimwe kana maita meri kuri andu maugaga mathia bata munene ukiroko kuri maugaga njikaraga thiku 2 itari ndirathie bata kuri ikaraga thiku 3 uguo ni wiyuwe ati kawaida yakwa ri ni thia bata mundigini na thiku 2 kana muthenya umwe kana mithenya 3 itathiete bata munene na bata munene umanaga na kiria uraria tondu ngikorwo ni wihingite nduraria ri nduriona bata munene tondu gutiri kindu wikirie thiini wa system yaku uguo kawaida ngikorwo ni uraria uria kwagiriire na ni wi pattern yaku ya guthikioro ni ukumenya na rita riri ni ndirathikioro maita maingi ukira uria thiaga kana ndirathikioro maita maingi uria thiaga nona uguo no uthie he kindu tutaga frequency urathikioro kinene maita maigana ni uguo iyo niyo kawaida yaku kana ni urathi maita maingi muno kana ni maita maya ni manyihire muno tondu ni tuga ungikiria thiku 7 na ni uraria wega na ndurathikio na hanini then uguo ni kwiyuria niki kirathie na mbere ningi ungigikara thutha ithaa ni urathikio thutha mathaa meri ni uratengera kioro kinene uguo ni kuonania hari na thina undu uria turaraga tiga frequency ni kindu tutaga consistency kioro kihana atia ni kiumu muno kana ni gitwekire muno tondu giatweka muno ni tuga mundu ni araharwo ningi kioma muno ni tuga mundu ni omirwo ni kioro ena kindu tuta constipation ningi kioro giki kihana atia wathi bata munene ri rangi uria tu expectaga kioro gikorwo naguo green na yellow guo riu ungikora kioro giaku ni kiirire cikihana ta turungi kana kahua black coffee kana turungi utari na iria rangi ucio mwiririru wa kioro ni ugaga ni uraura thiini wa system yaku ya digestion uguo rangi wa bata munene onaguo ni wa bata no ukore ningi wina fresh blood thakame kioro ni gitunire to kiri na thakame uguo ni kuga kioro giaku kina no ukore mundu arathi kioro kihana coka kioro kia white pure na mwirori ni jo eri atatu ni mekwa ine madali murwaru na ndathia kioro kihana coka uguo he rangi ungiona wa bata munene ai na hau
ndirona ta harathi wega andu aria megicagi mekũnjũria mekũmenya atĩ rangi wa kĩoro kĩao tondũ kĩoro nĩ kĩa irima nona no nĩ njĩraga mũndũ nĩ wega ũgacũthĩrĩria ndagĩtarĩ araugire wathi kĩoro rĩ ndugathiĩ blindly umenye nĩkĩĩ kĩauma thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na gĩkũhanaga atĩa especially ũngĩkorwo nĩ ũraigua kaũndũ thĩinĩ wa nda yaku. But at least acio akĩoro kĩrima to nĩ hinya kũrora maybe mũndũ no amenyire akĩhura no ũkĩhura kana ũgerie tu niĩ nĩ njĩraga mũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna wa nda he mũrwaru wanjũrie ndagĩtarĩ ngũmenya atĩa ngamwĩra tissue ĩrĩa ũtũmagĩra tondũ no ngũtũme kĩoro ũrute na nĩ ũkũndutĩra kĩoro kĩu na ũndehere labu-rĩ kaba ũnyitĩrĩre kĩoro kĩu na tissue wone nĩkĩ kĩrauma tondũ harĩ rangi ũngĩkorwo kiuma no twĩrehe kaũndũ karathiĩ na mbere ũguo tũtikauge atĩ to nĩ ndĩrathi kĩoro kĩa irima ndirĩ na ũndũ wa kũmenya ũrĩa kĩoro gĩakwa gĩkũhanaga kũharwo mũndũ nĩ ekũmenya kana kũmĩrwo nĩ kĩoro no rangi wa kĩoro no wage kũmenya angĩkorwo nĩ ũratũmĩra kĩoro kĩa irima to kĩoro gĩa gĩthi ndũrĩhota gũkĩona no ũnyitĩrĩre na tissue yaku na harĩ thĩna ũngĩ andũ mangĩkwĩra ndagĩtarĩ ndĩraigua hikĩtwo nĩ kahinda kanene no ndathi gũtirĩ kĩndũ kĩrauma ona ũcio no ndũngĩonania atĩ rangi intestine yaku no ikorwo ĩna thĩna na wauga mũndũ ndabatiĩ gũkorwo atĩ thikũ mũgwanja nĩ ũrarĩa wega maũndũ mothe nĩ ũreka no but ndũrathi kahinda kanene atĩ ndũrathi kahinda kanene thikũ mũgwanja nĩ ithirire nĩ wega ũkeyũria nĩkĩ gĩtũmi na by the time harakinya hau ũngĩkorwo nĩ ũrarĩa na ndũrathi irio nĩ ũrahũna na ndũrathi bata mũnene no agio nĩ kwĩyũria na gwĩgakinya thikũ icio mũgwanja mwĩrĩ waku nĩ gũkorwo kwĩrĩte ithe nĩ gũkorwo gĩturwo nĩ nda one nĩ raimba nĩ gũkorwo gĩtahĩka maũndũ macio nĩ megũkorwo makĩonania tondũ kĩrĩa wekĩra mwĩrĩ ũkuoya kĩrĩa ũrabatara ucoke urute kĩrĩa gĩtarabatarania so tũkĩharĩ kĩũria gĩkĩ tũkwambĩtie nakĩo nĩgetha tuge mũndũ ena diarrhea tũgũkinya gwĩka assumption yori diarrhea nĩ kuga kĩoro gĩaku nĩ gĩtweku wa mbere na nĩ ũrathi bata mũnene maita maingĩ ũkĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũkorwo gĩthiĩ tugire andũ matihanaine ũguo ũngĩkorwo ũthiaga rita rĩmwe mũndũ nĩ oĩ kawaida yake nĩ ndaikara mũno kana mũthĩ ndathiĩ maita maingĩ gũkĩra kawaida ũguo diarrhea nĩ in terms of nĩ gĩtwekire mũno kĩoro na nĩ ũrathiĩ maita maingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩharwo ũguo rĩrĩa wona nĩ ũraharwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma mwĩrĩ waku nĩ ũrakwĩra hena kaũndũ gatarathi wega rĩu kĩrĩa kĩngĩrehe kũharwo no akorwo nĩ ũndũ serious ũrabatara ndagĩtarĩ kũrore immediately kana akorwo no ũrĩa ugire nĩ kĩndũ ũrĩire gĩa gũthũkĩra ũguo ũngĩona nĩ ũkinyirie thikũ 2-3 ũrarĩa na nĩ ũraharwo muno nona nĩ gũthi maita mũrego nĩ thire maita 5 kĩoro ũmũthĩ kana thire maita 10 he handũ ngũkinya uge na tondũ ona ũndũ nĩ mũthenya ũmwe rĩ ndikwĩra mũndũ ikare thikũ 3 nĩ gũkũringana na severity angĩkorwo nĩ ũraharwo muno no ũharwo a very large volume ta mũrimũ wa cholera no ũkorwo harĩtwo maita 3 but volume nĩ nene mũno ũguo gĩkagwo nĩ mathaa 48 mwĩrĩ waku nĩ twĩkire dehydrated ũguo tuge mũndũ ona no athiĩ bata mũnene kĩroko na nĩwaigua nona nĩ waharwo ningĩ waikara mathaa mangĩ merĩ nĩ waharwo ndũkanine mathaa 24 o ũkĩharagwo na ndũrĩ ũrathiĩ thibitarĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ but at the same time ũgaikara ũkĩnyuaga hydration nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ mũndũ ũrĩa ũraharwo aya harĩ rũharo rangi wĩna thĩna kana wĩna significance oro yothe na ndũrĩ ũguo na gĩtũmi rangi wa kĩoro kana nĩ kũharwo kana nĩ kũũmĩrwo kana nĩ gĩa kawaida rangi nĩ wa bata tondũ he rangi wa kĩoro ngĩona ũkwĩre nĩ mũrimũ fulani ta tuge ta mũrimũ wa cholera tugaga rice water stool ũraharwo maĩ mahana ta wathambia mũcere maĩ marĩa ũthambagia mũcere macio mena kĩ-white kĩure rĩu nĩruo rũharo rũrĩa rumanaga na mũndũ wĩna mũrimũ wa cholera ũrĩa tugaga kũharwo gatema ũguo nĩ ũkũigua ndagĩtarĩ agĩkũria rangi wa kĩoro gĩaku ũrauma ũhana atĩa tondũ no ũkorwo wĩ white ũguo tũmenye ona tũtarĩ tũrathima no tũ suspect cholera no ũkorwo nĩ ũraharwo hamwe na thakame ũguo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no na diarrhea rĩ harĩ ndũngĩ ũrathi na mbere thĩinĩ wa mara make ũratũma kĩoro kĩu kiume kĩrĩ na thakame tondũ no akorwo na infection iratũma ure na harwo no akorwo na mũrimũ tũtaga inflammatory bowel disease uratũma aharwo na ure thakame ũguo rangi nĩ wa bata nĩ ũtwĩraga ona ũkĩharagwo rĩ no ũgerie gũtwĩra nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũkĩharwo tondũ
itumi cia gukorwo mundu akiharwo ni nyingi na reke tucigwete ona ciriro nyingi tucigwete nigetha gicunje gia kire tuhote guthii hari constipation ginya hai go mwirore radio kana ni uranyita ni ngwiraga kimenyo mwenda tuire na ni twendaga ona ithu tugikwariria tukaga kwa assume ati maundu mothe ni uranyita kana ni turakwira uria kuri nikio tukuheaga platform ya 22488 no ngira thavara citu ciothe nitukinyaga handu tugakuria woni waku tondu niwe turatungatira so mundu riria ona ni araharwo ri hari itumi nyingi cingituma ukorwo wina thina ucio undu wa mbere ni infection ugikorwo wina germs thiini wa njira yaku ya digestion ni tuta digestive system mara-ini maku ugikorwo wina infection ya amoeba tuciita parasitic infections ugikorwo wina infection ya bacteria ta icio ta cholera na typhoid ugikorwo wina infection ya virus ta rotavirus na ingĩ twĩtaga adenovirus ona hepatitis ta A na C ni gukora mundu ucio ni araharwo na twathima kioro giaku ni gutwira atiriri uyu ari na bacteria kana ari na virus kana ari na amoeba thiini wa system yake tiga infection iri no ukorwo ukiharwo tondu kwina growth thiini wa intestines ciaku mara maku no makome na growth tuciitaga polyps kana tumors cancerous moiroreri anyite hau muno kuharwo tondu wa food poisoning kana tondu wa infection growth either iri cancer area cancer kana tari ya cancer thiini wa mara maku ri no itume ukorwo ukiharwo ni ndiraririkana ni ugire undu na ndaigua ni undu wa bata ni nyendete go pick points na ugutwiraga andu ingi makoragwo na horo ige colon cancer matikoragwo me alarmed ati irambiriria na kuharwo kumirwo ni kioro until rire gutukire kindu twitaga altered bowel habits ugakora mundu ni araharwo agacoka kioro gikoma akaharwo kioro gikauma ena ga pattern kau iyo ndio symptom iria nene muno ya murimu wa cancer ya colon na andu aingi matimenyaga uguo ugukora mundu ni ndiraharwo gathondekwa amoeba H pylori typhoid akaharwo agacoka akomerwo kioro ni tondu atararia nyeni ungionaga pattern kau especially we over 40 wina miaka 40 guthi na iguru na onega pattern kau ga kuharwo komerwo ni kioro kuharwo komerwo ni kioro ta ciume ithatu continuously undu cio ndurathira na wali high fiber diet wathondekwo infection ni wega ukorwo at the back of the mind ukiuria hihi no ngoro ndina growth thiini wa mara makwa na ni wega uthi kwi ndagitari akurore niguo tu confirm gutina thina ucio especially wa colon cancer uguo colon cancer no itume ukorwo wina thina wa kuharwo no aige njiguo coma kiario horo wigie kindu gigwitwo constipation koguo na kuharwo nicio kio turamita altered ukoraga maratukania cieri ni aromirwo ni kioro arafu ningi akaharwo na kuhuhita akomirwo ni kioro akaharwo akagia bloating na ni araigua ni enda guthi kioro iyo twita tetanus mass enda guthi kioro no athi guthi kindu kirauma symptom icio uraigua ukenda guthi fata munene hena thina either ni urathi ukaigua ni ura strain muno kioro kiauma ni kiumu kiri na thakame kana ni uraharwo na ni uraigua na discomfort kana pain nduka ignore symptoms icio ni wega guthi kwi ndagitari urorwo na test ya kioro na colonoscopy niguo tuhakikisha gutiri na growth irakora thiini wa mwiri waku undu uria ungituma andu makorwo makiharwo wa mbuire ni dawa ici turanywa cia kuhonia kana cia dawa cia cukari mundu ni araheirwo antibiotics mundu ni araheirwo dawa cia ruo ugakora riu mundu ni arahona ndaramenya niki no hari dawa irio hetwo ri twarora tukona ino side effect imwe yayo ni kuharwo riu no ukore mundu ni arahona ndai na murimu ni dawa iri araheo na dawa ya cenjio ri ugakora mundu ucio ni atiga kuharwo undu uria ungi of course ni irio he mundu uria akindu ikamuthukira na akaharwo andu maugua makiwa ni allergy ya iria lactose intolerance mundu ucio na kana kanini wa muheiria no aringe na thina no aringe thina wa nda na ni ariharwo kuri mundu menyaga ndaria kindu fulani ngano twanaga wega nayo andu ngano angi maguta ni ukora mundu he kindu aruma nda yake no irirehe thina na ni ariharwo but celiac na gluten ni the same gluten intolerance and celiac disease, is it the same thing? No. Glucose intolerance ni mwili waku uraremwo ni ta allergy ya gluten. Mwili waku ndurahota guthia gluten uria kwagiriire. Celiac disease ni tukwaririria ni murimu. Ndurarehwo ni gluten. Asha. No ugo ni tugwa he kindu mwili waku we sawa no umerie kindu ukoro mwiri waku nduratwarana wega nakio uguo weheria kindu kiu diet-ini yaku ri thina cio ni wathira. Okay. Okay, tugucokia kiuria atiriri ni ihinda ririku mundu angiharwo ni ruino
eno ru ne kirireti ici ciothe twagweta iguru eno ni kindu gigubatara guthie kurorwo na ndorerwo thibitari nigetha tucoke nginya tuhutie horo igikumira ukioro ka constipation ndramenya ciuria cikuihura ntukoragwo tumuthomete andu itu na tukamenya aria mukoragwo mugikunyirwo muno ni ruo kogo constipation no tukumihutia na tugwikogwo gicunji gia keri na gia gatatu tugithie na mbere no tha ici tuguthie tucoke thiini wa gicunji gia keri. Mwaka umwe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano gatandatu mugwanja wa kana na kenda igakinyagia ginya miaka 10 nie njitagwo Wambui wa Muturi na handu-ini ha Inooro TV ndina gikeno muno gikwira asanti sana ni gututwa session na bemwe thiini wa rũthiomi rwa Gikuyu ona makiria gutuma tabarira cito cihotane orona ithwe thiini wa tabarira ya uria ndagitari no ta gutu gikirikithutie thiini wa ikiro itiganite irio koretwo gituhe mawira matiganite megie kuhotanirwo thiini wa tabarira ya ugima mwega wa mwiri. Happy birthday and happy birthday Inooro TV at 10. Inooro TV itago kokumago ni Kenya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni. Ureka mero niambie sio. Gifao. Sawa. Murio wako ni ukakuriha. Ni ukakuriha karauma ku. Muri mondaraumira murimo. Ya. Oja ni mundu wena indo ciake. Na ni uhoro wa. Ngamaisane. Ni. Riu murio ri, one mutumia ore ndirakwiraga. Aigithitie na kambuni ya Farmhold Ventures na ndirenda ume guku utari na kamugunda. Ndogetiga kahiu tuthie we. Okiuma goko ri, ukona kamugunda. Eni. Haha ndogamite ni Fadhili Garden Phase 3 na ni ndagika 3 kuma makutano. Motungata mothe ma muingi ni maturigiceirie. Bei nayo ni 650 na kwa horo makiria no utuhurire thimu 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
maundu skrini ino nene mekirite umenye ageni othe na media na andu aria othe meroragira nenda-ini aria mehariirie kwirorera igongona riri ni makomaka muno thutha wa icanjama iria irekĩkire umenye ni tiamwetĩkĩtie atĩ mũirĩtu ũrĩa wahina nĩ ũramũrehete na ũramũrehete nĩgetha athũkie design yako. Aca Sona, rĩu uyo ũramaka nĩkĩ? Maũndũ nĩ megũthiĩ wega. Mũrauga inyuĩ nĩ mũreketie kũgĩa na kamũbango? gicunjĩ gĩa kerĩ tugicokereria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ ngũririkanie mĩaka 10 na mĩaka 10 nĩ tũrakwĩrire atĩ ona no tũrigwo tũgũkwĩra atĩa tondũ ti ũndũ mũhũthũ oro mũthenya ũkoragwo nĩ ũratiga session ingĩ no ũgatũcagũra ũgatwĩrorera hwaĩ-inĩ twĩna Dr. Rose Tho na maũndũ marĩa tũrarora hwaĩ-inĩ nĩ megemainie na ũhoro wa kũharwo constipation kwĩharĩria nĩ tondũ wa endoscopy kwĩharĩria nĩ tondũ wa colonoscopy maũndũ macio tũgũkinyĩte handũ ndagĩtarĩ wa njĩra ndakũria kĩũria kĩmwe kĩritũ kĩa nĩrĩ mũndũ angĩharwo akinye nĩ egwĩka atĩa nĩ ũkũigua rĩu haha ona ndĩ mũcio na ngiumagĩrĩria tondũ nao nutritionist moka matwĩraga the best medicine ya mwĩrĩ nĩ kũharwo mbarĩ hita rĩngĩ ũngĩra ndagĩtarĩ ũngĩ tawe ũguo ekuga waharwo nginya hana tafadhali if symptoms persist seek medical attention. Yes. Ndigĩkĩra timeline tondũ mũrimũ utikagwo nĩ mwĩrĩ different tondũ rĩu angĩkorwo nĩ mwana wa mwaka ũmwe ũraharwo wa mbũire ona harwo maita merĩ nĩ arehe thibitarĩ no rĩu no ũrorehe mũndũ ũkũringana na ũgima waku wa mwĩrĩ na ũrĩa ũraigua na ũraharwo nginya ha rĩu he ingĩthiĩ bata mũnene nĩ ndaharwo no hanini ona no uthi maita matano no ũraharwo hanini no he mũndũ ũngĩthiĩ rita rĩmwe merĩ matatũ one volume ĩyo ya kĩoro kĩu nĩ aingĩha mũno na mwĩrĩ waku nĩ ũgũkwĩra I'm feeling weak nona tondũ ũngĩgakinya nĩ ũraharwo mũno rĩ nĩ ũgũkorwo rĩngĩ na fever na rĩngĩ ũrugarĩ na nda yaku nĩ ĩratura na rĩngĩ ona nĩ ũratahĩka nĩ ũremwo ona andũ angĩ maugaga nĩ maraigua thiũrũra tondũ nĩ harirwo mũno watuĩka dehydrated kũrĩo nĩ mũtwe ũguo nĩ gũkũringana na rĩrĩ nĩ maita maigana na nĩ volume igana atĩa na no tũrarĩrĩria angĩkorwo nĩ mũndũ mũkũrũ wĩ mũciĩ rĩ kana mwana mũnini andũ acio high risk kana ka below 5 years mũndũ mũkũrũ arĩa twĩtaga geriatric above 67 kana mũndũ wĩna thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ mũtumia mũritũ he symptom ũngĩona uge harĩ ũyũ rĩ tũtigweterera rita rĩngĩ rĩmwe no harĩ ũyũ no tũreke tuone ũmũthĩ kana nĩ agũtiga kũharwo njiguaga twerwo atĩ rĩa irigũ kĩndũ gĩkũnyita kĩoro wega wone kana thĩna ũcio nĩ ũgũthira ũguo ũgũthiĩ thibitarĩ kũringana na symptom iria ingĩ ironeka na diarrhea no ũkorwo nĩ ũraharwo na nda nĩ gũturire mũno wĩna fever na andũ acio tauga high risk no harirwo maita maigana nona ũguo tũtigwĩkĩra timeline tuge thikũ 2 kana 3 kana 4 nĩ gũkũringana na ũrĩa mwĩrĩ waku ũrakwĩra na kũharwo kũu nĩ to what extent. Good. Toke harĩ constipation itangĩkorwo hita rĩngĩ ndikwenda kũhingĩrĩria ũndũ ũngĩ ũraigua ndatiga wa bata na no wende kũhutia wa diarrhea. Okay, tutanathi he constipation hari andu makorwo na thina twitaga inflammatory bowel disease ni andu makorwo na thina wa kuharwo chronically kahinda kanene ni amenyaga for a long time, that is what I mean. Ugakora ni akorwo na thina wa nda ni muturaga na ni onaga kiharo na rimwe kiro ni gikoragwo na thakame perfume ni muthokire ni ona irio fulani stress mundu cio akora ni agire stress muno ni ajirie kuharwo andu acio aingi ao ni makorwo magifuatwo ni ndagitari na maheaga ndawa kuringana na symptom uria iroka na agateithĩrĩrio kumenya indo iria ria avoidaga niguo ndagatrige thina ucio wa nda no ni wega ona acio magaikara niguo ungigakinya kwira wina thina ucio in short ni kuga ni urikaraga ukaharwo no ndwagio ni kumaka tondu amenyire thina ni uriku na ndawa ni ici utari urerwo uguo ni ndagitari ri abothi a confirm kana niyo inflammatory bowel disease kana ni thina ungi ubetheni marigitari matwiraga IBS kurigita niyo kindu kimwe kiria very stubborn. It is very stubborn. It's a chronic illness that diabetes kana hypertension na nona riu ni nda ni very sensitive ti kindu giguthira rucio
ni kindu kaundu go chronic illness uguo ni undu gutura naguo ni umenye riria woka muno ne ndaire kuri tumagira ka uhoreria na ni maundu mari kuri avoidaga in terms of stress na environment yaku na kiria uraria niguo ndugatrige thina ucio okay to switch with constipation yes constipation ni kumirwo ni kioro andu aingi ni mari thina ucio wa kumirwo ni kioro na ni ukakwira ndagitari ni ndiromirwo ni kioro kumirwo ni kioro ri no woneke tari undu wa kawaida tondu ni gikuma thiku igiri ugacoka kona ni giacoka nomo ugaikara wiciumia cigana ona ukona ningi ndigũcirehe mũndũ ũratwĩrorera ũtarĩ womirwo nĩ kĩoro na kaũndũ kau gatiũkaga wega tondũ that's training ũkoraga mũndũ nĩ athire bata mũnene na ndũrenda gũthiĩ ndirikanaga tũrĩ anini aciari nĩ matwĩkagĩra thabuni nĩguo kĩoro kiume na tũtioĩ trick yo by the way tũtioĩ nĩ ndawa thabuni na maguta ma tawa amwe nĩ mekagĩra maguta ma tawa nĩguo kĩoro kiume niĩ kĩrĩa ndona nĩ glycerin noko ari tauni tondu glycerin no nginya ko ari guku Nairobi kuria gicagi ni thabuni kana maguta ma tawa no riu ni turi mumitaga enema riu enema ikuo thibitari no aciari twiragwo ni ndagitari a mbere ithuĩ kuria Laikipia tukagirwo thabuni kana maguta ma tawa uri wa gwitwo guo Laikipia no Laikipia ni mageithike uguo ri muthi ndirenda mwiroreri witu ndakaignore constipation tondu no ikorwo ni kaundu kanini kana ukorwo ni undu munene muno gukorwo ukiumirwo ni kioro undu wa mbere ri ni diet niguo undu uria very common andu matiraria fiber matiraria vegetables ni murigire githeri kiumbitwo wega thani gitiri na waru na nduma na kabici kana na marigo atire kabici atire spinach na cimugunda na atire thukuma iriagwo na ngima tucio andu itu moe thukuma na cabbage na terere ciriagwo na ngima no mothe nutritionist ni matucoragira gathani na nuthu ya thani yaku ya irio yagio ni uko vegetables tiga guteithĩrĩria maundu ma lifestyle diseases ri nitiragia muno na kioro giaku gitikome uguo high fiber diet andu aingi matikona high fiber diet mari a starch nyingi muno mucere ubitwo tunyanire nginya gicagi wabuida kurire gwe gabakuri kanyeni he thani ya rutara ya ngima na he gabakuri kanyeni ciagio ni gukorwo the other way round kau kanini niko kena ngima ino ya rutara nene ri iyo niyo ina nyeni tondu nyeni ni iteithagiriria muno veggies ni iteithagiriria muno hari kugiririria constipation hamwe na kunywa mai uguo mundu ikare hydrated na aria high fiber diet especially vegetables matunda na kindu tutaga whole grain okone ngano tulie ya brown icio tutaga whole grains andu aria mariaga oats andu aria mariaga Weetabix indo icio ni whole grain na ni iteithagiriria kioro gitikome uguo undu uria munene rutumaga rumirwo ni diet ngima ya githii indo icio ni high fiber nona ngima ya muhia andu agithii ni maruga ngima ya muhia icio ni high fiber na ni guteithĩrĩria ndukomirwo ni kioro uguo to adopt mutugo wa gwikagira vegetables irio every meal okone githeri murare hakona cabbage kana spinach kana terere okone ngima okone shafashi okone matoke twimenyerie gwikira vegetables good amount tutoya tuthinikagiria haria kona undu wa keri ni dawa maundu maria common maria mareha constipation ni uthira thibitari wa heo dawa andu ituma kona aciari itume na arthritis some pain medications iria strong ni ireha constipation ugakora mundu ni umirwo ni kioro andu aria mararigitwo cancer ni meagwo very strong pain medication ugakora umirwo ni kioro maheo icio morphine nake ni umirwo ni kioro pure arahota guthi kioro na ni undu very uncomfortable to ni utuma ndaimbe kaigua ruo muno uguo dawa ciaku ciarorwo ri ni akumenyekana iri kwirare constipation niguo tukuhe dawa iri kugiririria ukorwo na constipation in addition na diet yo twauga riu undu uria ungi itangienda mwĩroria akona guo riu ngirehe constipation ni cancer ya colon constipation kumirwo ni kioro ni dalili imwe ya murimu wa cancer ya colon ya mara manene ni tutita colorectal cancer andu ni maignoaga kumirwo ni kioro na tuga agikorwo ni ukiritie miaka 40 na kioro giaku ni kiroma maita maingi ni urire nyeni uguo twauga ni unyuire mai guti dawa irarehe thina wa constipation no kioro giaku no kiroma
no wagirwo ni guthi kwi ndagitari niguo akurore tondu ukora riu andu magia constipation muno wa boire ukora ni manjia kugia hemorrhoids na he kindu twitaga anal fissure wakora ni atihirio ni kioro njira ya kioro and it is very painful ngikoro na anal fissure mauka magite ndagitari thondeka anal fissure ni very painful tondu kioro giatua kuma na force kuri ndu mathia kioro kona ni ikiumite fiu ni tatu higa kana bibi ikiuma gitiga giatihia njira ya kioro ukagitu tutaga anal fissure which is very painful na wage anal fissure ndwenda guthifata ringi uguo nigu waigwa no athifata kwa ruo ruria ndiraiguire ira ndingithie fata ringi riu ka make constipation worse tondu uria waga watiriria guthi kioro andu Nairobi guthi kioro no nginya turihe riu kora mundu enda guthi fata mucie na hwaini waigwa fata thaa ithano gutindo ingiire ukagwa ndingithi nginya riria ndeinuka thie kuria menyerete undu cio bado no ureha constipation tondu kioro kiurira kirafatara kuma mwiri waku wakwira uthi fata munene wagio no guthi hingo iyo tondu uria kiraikara hau gitaumite no gukiroma nona riu thina ucio wathi wicokerete wakora no wagia hemorrhoids to uria ura strain veins cia hau ikaiba ukanjia kuma thakame ugithi kioro na kioro kiu bado giga gutema ukagia anal fissure ukanjia kura thakame we huroko na tissue ina thakame tondu ni ugeire anal fissure icio ni complication ile cingĩũkana thĩna wa constipation nona na andũ arĩa wona amwe mena hernia ukona mundu ni agia uibo wa nda ni tondu wa chronic constipation ni undu wa uguo urakihera kioro ruwa rwaku rwa nda rugatuika weak mara makanjia kugia na kindu tirago herniation ukagia hernia na andu aria maikara thiku ici andu mathia kioro na thimu by the way kioro gaikarira wega andu Nairobi thimu tiktok nduri na ihenya tondu wa gutinda wikarite the hau thakame ga pool na hau ungimenyera undu ucio wikio year and year again ni wa risk kugia na hemorrhoids no mo the constipation no irehe hemorrhoids na twera mwiroreri ati ungiona no arora diet yaku na gutire dawa iratuma ugie na constipation nduri na thina ungi urona we na maitho maku no constipation arigo niki kioro giakwa kiroma na gutire undu ndirona urarehe thina uyu no ikorwo ni colorectal cancer na no guthi kwi ndagitari akurore na kindu tutaga colonoscopy amurike ku thiini mara manene arore kana hena growth yo yothe kana thina wothe ungituma kioro giaku gikorwo gikioma aya ni andare kuhita ringi ukino wagwete horo wa diet koguo in short ndona ta itumi iria cingitucungiria mundu kugia na constipation tungici transfer oro cio cire risk factors kana maundu maria mangiga mundu gwatini but ni andare kuhita ringi ungienda matiga treat kumagirwo ni kiororo ugi wogo ndiracuthiria ta pregnant mothers to ni twi difficulties kana maundu maingi ma delivery mathina ni njiguaga ni wambui mido ifagitwira most of the things kana complications nyingi ciumanaga na childbirth kana delivery cikorwo cirehetwo ni constipation ni gukora riu mutumia muritu mwiri wake niko wina maundu maingi marathie na mbere kwa just ni undu wa ndeohete na guprepare akinya ni haria arathi kugia mwana uguo kioro giake no giko ni kiroma tondu relationship ya rectum yake na uterus haria ci hakuhi na each other alafu mirire yake no akori ndararia fiber wega tondu ndani regire kuria nyeni u akora kioro giake no giko gikiuma nginya hormonal changes iria arathie through no citume kioro giake gikorwo gikiuma na mutumia ucio menye pressure no turauga ri ni kora ni maragia nginya hemorrhoids me pregnancy yonyene ni iraongerera uritu thiini wa nda ugikorwo ningi na constipation yoga strain ri mikia ile togwa ya thakame around the anal opening ni ukora ni aiba in pregnancy ugakora mutumia ucio agikinya kugia mwana ri already na hemorrhoids naona na after the delivery ucio ni undu ungi ni ukora atumia magia ciana ri amwe ni kwa ni mekiro kitagwo episiotomy ni marengiro niguo mwana ume kana mwana we mwenye ni okatarurite mami wa kiuma atumore ni aiguaga ruo agithifata uguo atumia ni ukora ni mararega guthifata munene tondu wa ruo ruria kuigwa immediately after birth kironda kiu gitari kirahona riu ni ukora complication icio cia njira ya kioro ni iroka ni undu wa constipation yo after birth ni undu wa tumitaga perineal trauma ni injuries iria ciukanaga na mutumia akiheo mwana especially aria maragia through tumitaga SVD spontaneous vaginal delivery aria mara push matirathie theater no ni undu prevent abacio ni tumaheaga dawa cia guteithĩrĩria kioro gitikome na tukoma device maria high fiber niguo na watu wakinya ni guthifata kioro ti kiumu
nduguthie ukihere muno kana uigue ruo muno kana uthie wae gutarura haria uratumirwo kigeria go strain kioro kiume. No andu aria ngienda makome worried ni undu wa constipation. Tugire mundu wina over 40 years wina constipation ta ciumia ithatu mfululizo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkira nayo mũciuge nĩ ũndũ itararĩa nyeni. Nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ ũrorwo tondũ tugire colorectal cancer nĩ ũndũ mũrehaga thĩna wa constipation na nĩ tũmĩonaga mũno andũ me above 40 years. Ũguo mũndũ wĩ above 40 ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ-ignore constipation. No harĩ maũndũ tũtaga red flags. Yes. Angĩkorwo nĩ ũromerwo nĩ kĩoro na kiro ciaku nĩ irora tũmĩtaga unexplained kana unintentional weight loss. Nĩ ũrona nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhĩnja na tiwe ũreyendera na kĩoro nĩ kĩũmũ. No ko kĩoro nĩ kĩroma na nĩ ũrathiĩ ũkĩrwo ndũrĩ na thakame wĩna anemia. Kana ũraigua no kũnogerera ũranogerera nĩ ũrahũma ndũrahota kũruta wĩra waku wa kawaida wĩna kĩndũ tũtaga fatigue. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tugaga nĩ atĩ nda yaku nĩ ũraigua nĩ ĩragũtura kana wĩna bloating ũraigua ihũire gas ndũrenda kũrĩa nĩ imbire nda yaku nĩ ũrona nĩ ĩraimba kana ona wathiĩ kĩoro kĩu kĩrĩ na thakame kana kĩna rũrenda kana kĩmira kĩho. Maũndũ macio mangĩ accompany constipation nĩ makwĩraga atĩrĩrĩ no hakorwo hena thĩna ũngĩ mũnene. Constipation no gũtwĩra ĩratwĩra tũcũthĩrĩrie kwaga gũkorwo kwĩna ndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa colon kana mara maku manene. Ta kiro mũndũ wĩna ratiri nyingĩ mũndũ wĩna na kũmĩrwo nĩ kĩoro ũngĩkorwo wĩ overweight kana tuge obese kuri andu makona thina nginya wa hormonal issues nginya thyroid goita ni ukora mundu ina hormonal issues ugakora urito wake ni uingihire muno ri ni urakora na thina wa altered bile habits ni akuharuka na umirwo ni kioro ni undu wa hormonal changes iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. No ũritũ nĩ ũkaga mũno na maũndũ macio ma endocrine hormones ciaku ũrĩa mwĩrĩ waku wĩna ũritũ mũnene noguo hormones ciaku nacio irarutwo either na gĩkĩro kĩrĩ igũrũ mũno kana kĩrĩ thĩ mũno. Ugakora hormonal imbalance ya mwĩrĩ rĩ nĩ ratũma digestive system yaku ndĩkaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na no wĩkore ũkĩgĩa thĩna wa constipation. Good. Haya, constipation ũhoro wĩgiĩ diarrhea ũngĩũrio kĩrĩa gĩaku nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũguo nĩ kuga atĩ hitarĩ ngĩona woria twaga gũcokia mũthenya ũmũthĩ no tũrĩkorwo na kanya ga gũgwĩtĩra ndagĩtarĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcokia ciũria. Ĩtĩkĩra tũke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩngwĩria angĩkorwo nginya hau wĩna kĩũria 22488 ĩyo nĩyo avenue yaku ya gũtwarĩria ĩyo ĩkoragwo yaku na ti ithuĩ amemereki hapana ona ti hapana ni yako wewe binafsi nigetha ukahota gutwira feedback yaku. Tugicoka turore uhoro wegemaine na preparation kana kuharirio ndiroreko colonoscopy kana nwerwo ati ni gwikio ndumeni thiini wa njira yaku nene ya kioro ona kana nginyagia machine iria muikagio kuma mumero igathie nginya ndani getha ikahota kurora maundu matiganite nigetha thuthurie mirimu hau niho tukurora thiini wa gicunjĩ gĩa gatatũ ndugathie hanene. Njĩtagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magwitha Gariene na tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro tukauga nĩ thengiũ mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka ĩyo yothe tũra celebrate nawe, so happy birthday Inoro at 10. Nikinyaburo ciana kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. We are more than just music. Maria tukuhaririirie Inoro hwaine igoti kurugamia kwa ihinda mihango ya woyani wa makurutu iria irorete kwanjiriria. Jehova uduiriri umenyona wahotanira kumona gosine ciaku muduiriri muduiriri wewe muduiriri Jehova muduiriri. Vururi wa woini gutungwo ni igutha kurumirira gikuo kia muini Betty Bayo. Gikuda ni gikugia numa na ndigukionaga. Riu ri tukengengana nako. Riu ri nikarenda kunuma ringi ngikanyita ngikaronda ndakaronda haha thiri nikarenda kuhara ria kumetia haha niguo ndonire kaba ndikakinye ngingo ngikinya ngingo. Aikaria kage makwagagio ni mithige iria tigite amwe na nguraro njoru. Infrastructure iria tukigite ikana manyumba maria tugite ni matumite even the area to change. Koguo ni ngiuga atiriri maundu maya mokite ri mena ugaruruku mwega na nitugutariria uria matura ma Makenji na Nguthuru Muranga marahukite kumana na ukinyaniria wa tabarira ngurani. Rete semberiria ai Diare undiraria njanjoro ndani. Tuna nyuma muribu. Yeni. Muthe hewira muthe. Hewira muthe. Ona niwe huhagira nginya na kuguru. Ino mbubagira niyo mwene. Ino ni koropa. Na wenjuo. Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria. Rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena. Maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igitigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao. Ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you. Nyitanagira nani Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya Wathire Ku na Inoro TV. gicunjĩ gĩa gatatu tugicokereria mwĩroreri witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũgicoka twĩna Dr. Rose Thu na aratũbundithia ũhoro wa kaũndũ ndaririkana njĩra aratũthomithia ũhoro wa constipation na ũhoro wĩgiĩ diarrhea kana kũharwo na ningĩ no kana macio nĩ twarora fine nĩ njũĩ kũharwo gũtingĩrĩkana ũmũthĩ constipation gũtingĩrĩkana ũmũthĩ na nĩkĩo tũkwĩragwo tũtũmĩre kĩũria gĩaku nĩgetha tũgabuatĩrĩra ona ndĩna mongerwo woe max kuma igana ũtũkinyĩrie nginya 70 no ugie atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũroria kĩũria kana ũgatwĩra tũrũmĩrĩrie ũndũ tũgakorwo atĩ nĩ twanina kiumia-inĩ kĩu ona twacererwo mũno within the month tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twacokia request yaku so kahinda-inĩ gaka tũrore ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa colonoscopy na ũhoro wĩgiĩ endoscopy bata wa ici cierĩ nĩ irĩkũ?
Mundu riria oka thibitarĩ wa Mbui-rĩ niguo tumenye nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo thĩinĩ wa njĩra yaku ya irio rĩ tũgũkũria twĩkaga kĩndũ gĩtagwo history and examination tũgakũria nĩkĩĩ gĩakũrehe thibitarĩ ũmũthĩ na andũ aingĩ nĩ moragio ũguo nĩ ndagĩtarĩ wakinya kũria rĩtwa na umĩte kũ na mĩaka igana ũndũ wa mbere nĩkĩĩ gĩakũrehe thibitarĩ ũmũthĩ agacoka agakinyĩra akoria wanjirie kũigua ũru rĩ nĩ ũrĩ thĩna wa cukari mũkorwo mũrĩ igana kwanyu rĩu tũmĩtaga history mũikaraga na ũikaraga kũrutaga wĩra ũrĩkũ maũndũ macio mothe nĩ matũteithĩrĩria kũmenya atĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku from kĩndũ tũtaga history ũrĩa from the horse's mouth we nĩwe mũrwaru na tũgũthondeka ũrĩa watwĩra kũrĩa ũraigua ũru tũgacoka tũgakũ examine head to toe harĩ maũndũ ndĩrenda kũrora kũringana na ũrĩa wanjĩra rĩ nĩ harĩ ũndũ ngũkũrora thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ndarora maitho ndarora rwĩmĩ ndathikĩrĩria gĩthũri ndahutia nda ndarora magũrũ rĩ harĩ ũndũ ngwĩihũrĩria ngamenya kũringana na ũrĩa uga no akorwo hena thĩna hana no tweka ũguo nĩ tũthiaga kĩndũ tũtaga investigation tondũ rĩmwe nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũrauga na ngũrore rĩmwe ngwĩre thiĩ ũnyue ndawa ũcoke rĩrĩa rĩngĩ gũkwĩra tondũ wakĩna na kĩna tũgũthiĩ lab kana nĩ tũgũthiĩ mbica ũguo mũndũ wĩna thĩna wa kũharwo na diarrhea no nginya arĩ kinya handũ athimirwo kĩoro tũrore kana kwĩna infection kana kwĩna handũ ũraura kana kwĩna thĩna ũngĩ wothe nĩ ũkora nĩ tũreka blood tests nĩ ũkora nĩ tũrakũhũra mbica nĩ ũkwĩrwo ũhũrwo x-ray nĩ ũkwĩrwo ũhũrwo ultrasound no he mbica special ĩtagwo endoscopy tumitaga GI endoscopy uguo nĩ kuga atĩa nĩ tũrekĩra kamera thĩinĩ wa njĩra yaku ya irio either tukagereria kanua igakinya nginya haha mũkonyo-inĩ kana tukagereria njĩra ya kĩoro ikambata gwĩkarora large intestine mara maku kũrĩ no yanda itanakinya na weno ngĩkagĩra thutha ikakinya tondũ ndũngĩkĩra ĩmwe thiĩ through nginya njĩra ya kĩoro rĩ twĩkagĩra ĩmwe kanua ĩyo twĩtaga OGD nĩ kuga ĩrarora kanua ĩkarora food pipe ĩrĩa twĩtaga esophagus igathiĩ ĩkarora nda tũmĩtaga stomach na igathiĩ ĩkarora the first part of the small intestines tũmĩtaga OGD in full nĩ kuga esophageal kuga mũmero kana food pipe gastro kuga nda kana stomach duodenoscopy kuga duodenum uguo ĩrauga atĩrĩrĩ ĩrora kanua kuma haha magego-inĩ marĩ kamũrĩka haha mũmero ikaharũrũka na food pipe ũrĩa irio ciũkaga igakinya nda ĩrĩa twĩtaga stomach igacoka ikaharũrũka yauma stomach he first part of the intestine arĩa marĩkana science ya class 6 twambĩtaga duodenum ũguo ĩyo OGD ĩroraga kanua othe wĩ nginya duodenum ikamũrĩka ũkũmeria gakamera ndagĩtarĩ nĩ ararora harĩa screen-inĩ akona ũrĩa ũhana real time angĩkorwo he handũ hena narrowing he handũ he kũrũra hena kĩronda he handũ hena growth ndagĩtarĩ nĩ ekuona all the way down na colonoscopy no kamera ikaharũkio njĩra yaku ya kĩoro ikambata ĩrorete the rectum na large intestine ũrĩa tũcicoraga wega nginya igakinya harĩa appendix ĩkoragwo harĩa twĩtaga andũ mamĩtaga caecum no tũmĩtaga cecum ĩkũrora the large intestine wega na kũrĩ imwe special camera ciambataga igathiĩ kũrora the small intestines harĩa tũtakinyĩrĩte tũtogĩkinya cecum tũtinagomania harĩa he duodenum so there are special ones ciroraga the other part of the small intestine no icio nĩ irorekaga better na CT scan na MRI uguo andũ kwanja arĩa aciari itũ aingĩ ao nĩ merĩtwo nĩ marabatara OGD na colonoscopy no cio nĩ ũndũ ũroka mũno thikũ ici nĩ ũndũ wa ereno matukũ maya tũraikara kwĩna thĩna wa cancer mũno ũigua cancer ya mũmero cancer ya nda cancer ya pancreas cancer ya nyongo ya gallbladder cancer ya mara manene ya colorectal cancer mbica ici tũreta OGD na colonoscopy nĩ cia bata mũno ku diagnose thĩna ũcio wa cancer na ũngĩũka wĩna mathĩna ma nda itha ma kĩoro kĩnene kana kũremwo nĩ kũrĩa rĩ nĩ hinya mũno wĩna mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ wage kũrikomenderwo OGD kana colonoscopy no ũkorwo ũrahũrwo ĩmwe yacio kana cierĩ rĩu nĩ ũwĩragwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũroka OGD rĩ nĩ atĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũtanogaga kũhũrwo OGD Wambui-inĩ kũnoti nĩ kamera tũrekĩra ũguo tũrenda hakorwo he hatheru ona tũgĩtua kũhũra mbica twambaga kũhura kamera no gethondeka wega mũno nĩguo mbica yume the same thing no nginya to prepare digestive system ũguo angĩkorwo nĩ ũrekwo OGD nĩyo ya kũingĩria thĩinĩ wa kanua ũkwĩrwo ndũkarĩe 6 to 8 hours mathaa mana at least mathaa matandatũ ũikare mathaa matandatũ ũtarĩte nĩguo ũke mbica ĩyo nĩguo nda yaku ikorwo ĩ theru gũtirĩ food particles kũu thĩinĩ
turona mwiri waku uria uhana gutari kindu kikavite hau iguru niguo ndagitari ndaka no ukore handu ena karonda no ngima na nyeni cithire ciikarira karonda kauka riu ndagitari ndangihota kuona uguo twendaga hatherete biu niguo ndagitari ahote kuona na ingiria kamera iyo ri no riu ni kuona thina wothe na maitho make na angiona hena handu hena uduri ni oyaga kindu tutaga biopsy uguo wauma endoscopy room no irago na twaruta kanyama ne tugutwara labu agathi ngetha karoro agathimo tondu na kugiko kwina growth niguo tumenyekana ina cancer kandi na cancer ri no ginya ri thimo labu cancer tutiugaga na maitho tu ni cancer no ginya kanyama karutwo hau growth neyo kana kironda-ini kiu gatwarwo kire tutaga ulcer gatwarwo labu tumenyekana ulcer ori ukite ni do infection ye H pylori kana ni acid nyingi kana ni cancer iho kuringana na riu maumirira ma mbica na labu ni tukumenya uria tuguthondeka mundu uri oroka colonoscopy colonoscopy na tutirenda gukorwo na kioro kinene thiini wa mara maku manene ria turathi kuhura mbica wanathi kuhurwo mbica ndagitari agakwira uthio cokerwo preparation tondu ndirahota kuona itagwo poor bowel preparation na ndo makome me very frustrated niguo tondu wathi gwikwo colonoscopy he dawa mundu aheagwo ni ukuha instruction ndukarie like 12 hours before wakinya mathaa okorekwo colonoscopy rucio kiroko irio cia mwisho kuria ni ranji umuthi after that no kunywa mai ginya kahinda keho waje kuheo dawa tumitaga coloprep hari andu matukanagia dawa cia guthi colonoscopy ni kuheo cia kumeria no uheo cia gwikira njira ya kioro ci combination so trenda njira ikorwo itheru uguo ni kuga ati dawa ici turakwa ni cia gutuma uharwo kuria andu mathia magekwo kindu andu meta detox ukaheo dawa ugathie ugathambia dawa ukaigua na mane athera tondu ni waruta kindu giothe githine wa system yaku dawa icio uheagwo cia colonoscopy ni cia gutheria nda in short ukuheo kindu giothe kiri ndagiuka githeretio kiume na njira ya kioro uguo aheo dawa icio ni kuharwo wega ndimeraga uthi wega stool ukare hau hakuhe na kioro waigua no kaundu ukaingira na wewe gukarwo cio ni ugakorwo wiri ndikuhurwo mbica uguo ni ukwaga kuria mathaa ta 12 mbere hari dawa kuheo cia kumeria ndagitari ni egukwira gwakinya thaa ici kuringana na mathaa mari ugathimwo uguo ni kuga niguo wikwo colonoscopy kana ujidi no nginya ko waritia na ndagitari mbere na no nginya ukorwo thiete kuri ndagitari mbere agakuhe instructions ndugiuma muci uguo ukikiro kuge ura JKI endoscopy uguo ni mundu kufatarania kurara thibitari tiko ciothe andu mara ni gukuringana tondu dawa ici cia colonoscopy ntuga ni iratuma mundu aharwo muno aiko mundu ni weak hari andu ingi riu ngikora nginya mundu ena chronic illness nginya eko dialysis kana mundu mukuru kana na mathina mangi ma mwiri mundu cio aharwo muno ri mwiri wake ndungihota gu sustain dehydration iyo uguo ni kora ni he mundu ukorora uge uyu ndanginywira dawa eno muci ni gufatara thibitari niguo tukamonitor mundu ngi na shukari wa mwira ndakarie na ni urenda nywe dawa yo na ni ekuharwo mwiri wake ku adjust atia uguo andu amwe ni tumera marare thibitari overnight kana uke kiroko arobisha hwaini kana uke muthenya umwe mbere arare tukimu prepare acoke ahoro bisha uguo ni gukuringana mundu uria hana no majority tumaheaga dawa with instructions makanywira mucie makareho muthenya uyu ungi na nitweraga mundu ugiuka colonoscopy kana endoscopy gatatu ya mundu wa gusedate gagutuma ukome hani ndukaigwe discomfort muno uguo uke na mundu ungikuinukia tondu tienda ume na dawa cia thieto thiuka drive kana uthio gethe matatu bara uguo nitwenda mundu uke na mundu kumwa company niguo twakurikiria ri uinuke na mundu urakurora kamwira dawa yo ya gutuma ucunge thire thiine wa mwiri aya reke turore ni maundu mariku mukoragwo mukienda ku achieve mukirora colonoscopy no agweta colon cancer ya mbere baroso ndirarora kindu maybe ta tumor kana muthemba ungi ria tureka colonoscopy ni turarora maundu maingi wa mbere ni tumor kana growth hena growth oyo the tumor ni growth ni uibo thiine wa njira yaku ya kioro large intestine tugikora growth imwe tucitaga polyps ni tunyamu tweho tukuraga tuhana ta nona ungimunya waru uguo ri mumera wa waru ni ona waru icuhite uguo riu tuhe tunyamu tutu ukoraga thiini wa colon na ni tuo maingi tu transform tugatuika cancer niguo uguo ngikora kanyamu takau ka polyp kana growth yo yothe uibo wothe no nginya
urute ka biopsy tondu ramenya niki kiratuma handu hau haithe undu uria ungi ni ukora hena ironda tucitaga ulcers thiini wa large intestine ironda icio riu no cikorwo nicio tugwitaga inflammatory bowel disease kana ikorwo ni cancer cancer no ikeita kironda kana i growth uguo wakora kironda ulcer no wagio ni kuruta biopsy kanyama hau hena kironda undu uria ungikora ni gukora kindu twita diverticulum ni gukora gwi kundu mara maku arora ungirora pipe wega ni ukoraga smoothly ni urona through ni ukora kundu pipe ingirite na kuu thiine ya handu hena kamuhuko kaingirite na hau thiine hau akora he bacteria irakura hau kana hena kindu twita inflammation twita diverticulosis ciehithite na hau ndagitari ni kuhota kuona undu uria kuona ni kindu ta hemorrhoids ni kuona haha ari hena hemorrhoids uguo ni koraga rimwe na ni athie kuingira colon akora handu hinganite ndangikira hau athie mwena uria ungi akone ni kikiriho no athire ya company riu na mbica ta CT scan kana MRI mwire hau atanahota gukiria kamera ri niki iki hau kiragiria akire uguo maingi ni growth kana ironda kana hemorrhoids nicio kuona thiini wa colonoscopy kana thina othe tuonaga all manner of things iria twikia kamera kuria maraini haya tuthi hari endoscopy ona gutuka hitarigio ni tukumihika hanini undu wa matha endoscopy riu riria ndagitari akira kamera kanua ri arora the same things ya kurora riri hena uimbo o wothe thiini wa njira ya irio othe we nginya haria duodenum tugire hena kironda ndoingi magwa ni de ulcers ndagitari no amenyire wina ulcers eka endoscopy uguo gikondu ri eka endoscopy nduri sure kana ni ulcers wina cio kana ni thina ungi wothe uguo he uimbo twitaga tumors kindu twitaga strictures ni kora he handu mumero waku nderire riu irio itikiraga hau uguo ndagitari ni kurora na OGD kamera tureta OGD na hote kumenya kana hena thina othe uguo hena growth hena stricture kana hena kironda na he kindu tuta inflammation na gastritis esophagitis ni utune wa njira ya irio ndagitari ne kuhota kuona na kuringana uria kuona ri then tukuhota kumenya tuguguthondeka atia hemorrhoids iria tuonire na colonoscopy ri he kindu kihana hemorrhoids twarora OGD tuwita varices esophageal varices ni ukora he veins haria mumero nyitanagira na ndari he veins ya ni ukoraga andu acio mena varices especially mena thina waini aria manyuite ringi njohi kahinda kanene kana mena thina waini for whatever reason ni ukora magitahika thakame na maroro makoro mena esophageal varices ucio ni undu umwe endoscopy ngirora na ria tureka endoscopy ici kwetha ni OGD kana colonoscopy ni mwe ndagitari ni akoraga thina na kauthondeka ona kamera iyo ndagikora ni varices ni irabatara gucinwo kana kuohwo na ruriginia kuoherwo hau uwega ko iria twamurika kurora ka hena murimu tumitaga diagnostic no rimwe ni ukoraga ni akora murimu na no ahote kuthondeka kana ni hemorrhoids kana ni polyp kana ni handu hena varices ni ahota guthondeka thina ucio through endoscopy tukamita therapeutic uguo ni atia gutuika ya kurora murimu ni atuika treatment method na still no ne cancer shigikorwo shiri area-ini iyo ya nda ona kugerera endoscopy actually thiku ici endoscopy ile kwa mundu ni undu wa kurora cancer ginya mundu wothe wina symptoms cia nda kana cia njira ya kiro no ginya tumure tumenye citiro mwana na cancer na colonoscopy na OGD ni raituteithiriria muno ku diagnose murimu wa cancer good gushire ndi kana wina kaundu kage kakuga kamuthia turikania mwirore witu ati umuthe tauga kahinda gaku kanene ri no gakwire kana hena thina wogima wa mwiri urathie na mbere thiini wa njira yaku ya irio gututika ignore thina wothe tona takiro gitu kiratweka muno kana ni kiroma muno ndani iratura ni turona thakame thiini wa kioro kana kioro gitu ni gicenjirie rangi ni wega tuketikira ati mwiri witu ni ratwira hena thina tuthie thibitari ndagitari aturore niguo angikohe murimu uratuthumbura ri tumenye tene na tuurigite utanakinya guturehera mathina maingi ngagucokeria ngatho ni gututhikiriria na thank you muno na Ngai atuhe gima mwega wa mwiri handu hothe turi thank you asanti haya tugutirihira hau mwiroreri ngatho cia mwanya tukuririkania uria tugaga tutanatiriha tabarire ino ugima mwega wa mwiri ndungigura ungiendio ni andu ingi muno makiria mangicaria cekeri kana mbeca mena cio makagure ni tondu ni utongo tangigurika koguo wina guka umenyerera na akro hitaringi ni kaundu taru ugo wathoma ukaigua he handu ndahutio ndanaigua ndiciriirie tiga gwiciriria ringi enda uhakikishe nigetha ngikoro hena thina urigitwo tene amutugaga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. God bless you. Kwa heri.